Mwiro wa Kameme TV guku thiini wa studio na maundu maingi muno mundu akoragwo akiigwa kigwa mundu akiuria kana V8 yake no ithie gakue ku thiini wa taxi urona maona mahiga na ikora gikua icio ni woni wakwa ti woni wa mundu ungi wothe chairman no igwa maundu maria marero guku mundu akauga uhoro iye ngari anga uhoro ucio ni wakorwo kihutia andu na njira ya kumaingira thiini wa ngoro muno no acio ni maguteithika makiria ndenda kuria niki kingi mundu agikora kigura kiega riria akorwo githie thiini wa bengi kwa ya ngombo ungikomba bia wongerere githomo iyo ni asset ungi invest na knowledge to knowledge ni no ikuhe returns cia iguru gukira bia iria wahuthirire aingĩ itu twathomire through help ukirihirwo bia ni thirikari na ni urengagwo kana ringi ona mundu agika masters thirikari twathie tugikioya mundu akoya karoni ukariha githomo kiu ni ucoka gukirira na njira ingĩ nene muno utangiona koguo iyo ni asset in a way in terms of human resource na he maundu mangi ungika property yothe kana ni mwako waka ora appreciate kindu kiria wagirwo kurara no kindu gitagwo return on investment na interest ile rali haloni na macio mathabu no ko nduthiete thiini wa cukuru wiuria atiriri ndirarihira interest igana ati agikorwo muthi bengi irariha 14% na he cost ingi ciokaga hau ta cia negotiation na process na ki cioka kindu 16% faida iria wagirwo gukorwo kiona kuma wira-ini ucio yagirwo gukorwo i more than 16%. Koguo ugeka mathabu maku ukorwo ni urona 20% nigetha ukariha iria no gatigwo na 4%. Koguo ti ndakinyia gacunjĩ ga 14 gatige gacunjĩ ka 2 njuge ni ndakorwo ngiriha uhoro ucio ni wega nyone mbeca iria ndirakorwo ngiumithia no korwo ni mugunda mbeca iria mugunda ucio rathondeka hari mweri ukorwo gikira thogora wa ngombo ino thiini wa bengi okorwo ni mugunda ri ungikorwo andu magura migunda ni undu wa itumi mwanya ungigura mugunda wake wina tofauti na mugunda wa kugura wa go speculate kana wa biashara ungigura mugunda wa biashara turoraga kindu gitagwo elasticity ni kugucoka kwa bei ungithie ugure umuthi mugunda wa eka 1 Kitengela ugure milioni 4 ni ukirite kugura buroti ya kuota Juja adirauga ndukagure Juja no Juja no ugurire ugiaka kana ukenda ku develop na ihenya no broti yaku utari Juja rauma milioni 4 kana kundu kungi no kuria Kitengela kana miene ngiri ni ukuona eka na milioni 4 koguo kaba ugure eka ya milioni 4 gukira kugura kuota ya milioni 4 atagikorwo urenda ku develop ndagikio ringi urenda gwaka nyumba naki gitumi ni giki thiini wa miaka 5 eka iria cia Kitengela cigakorwo o kuota ikiuma milioni 4 o kuota hari eka iria koguo no wendie eka ĩmwe milioni 16 uria wagurire mugunda wa broti ya kana handu hai broti ndikuga Juja ntukiuge generally kundu kuria kwina bei icio ataikorwo endaga gwika undu immediately most likely broti yo igakorwo kiuma milioni 5 kana 6 koguo ugucoki elasticity ya kuria iguru ukira umuthi uyu trendia eka 5,500 kuria Lamu eka 5,500 o eka 1,100 no ugure broti ya 500 umuthi kuri ungigura broti ya 500 thiini wa miaka 5 broti yo ndingiuma milioni 2 no yumire ringi milioni 1 na kindu kana 1.5 no iria eka 5 ona no cia turendagie o eka 1,000 maya meri warora mbeca iria ciuma haria itingitwarana ni milioni nyingi koguo nyingi no wagirwo kurora atiriri niki kirahe returns ci high kuri kiria kingi make decision yo ga compare ukarora kaingi mugunda wi handu hega muno ri nduongererekaga ukoragwo we peak ya value addition koguo value ya gundi ongererekaga kimuico no ngigura mugunda ro tarendeka no muthi uyu no ugure mugunda urateo wina mutaro uthike mutaro no ukigura ina mutaro no weke mathabu one mutaro uyu nguhuthira 200,000 gite itinga hari nine wiki athiko igire ndi uthike ndi uirige
mugunda ucio ugukuhe guthika mutaro ucio ugukuhe mbia nyingi kuri kugura mugunda utarĩ na mutaro no ugure mugunda ina kirima kana wina mahiga uthondeke utuike mukawa koguo ri no agirwo kurora atiriri niki kindu kiria githondeke kigemie wendagirio ugemie ucio no ungigura njongi uthambie withondekere ugemie njongi yo niko ina goro kuri kindu kiari githaka ugikigura koguo niguo agirirwo kurora ni ati urekira nyingi kindu kiu uragura asset nyingi ungigura kiuria kiria wagirwo kiuria ni return on investment na yo ngombo iyo ri uraheo interest igana atia urariha ririkana he ngombo ngiheo wiragwo ati o mweri ni 30,000 ti tondu ina thina iyo ndungihota kuriha thutha mieri 3 ri kindu kiu ni giathie double na the fact that urathia gukomba ni kwaga mbia ri cia kuriha ni cio kona stikuonekana koguo hingo ciothe he ngombo ngikomba igutue ngombo koguo ngombo na ukombo ni itwaranaga no ngombo iraruta wira na gutire njogo na ngwere umuthi uyu gutire mundu uri wana tonga na ndana kwira ugo ringi na kiria enakio no nginya thie tondu mugikugire andu ni indo andu matuikaga indo niki tondu indo ciumaga kuri andu indo citikauma kuri any other source ciriogo kwa andu-ini koguo icio ni riri kai utangihuthira andu acio uhote kuona kindu wike umacokerie makuhe mbia na njira ni takuga atiriri ungikomba kindu no uhote kuriha no tigwo na faida ono kombete tondu niri ungiaka nyumba ya milioni 20 na mushara no hinya koguo ri no ugikorio he undu ungi wikaga tari mwega kana ni ukombete koguo mundu utakombete akwire na ni interactete na andu aria ingiuga mathiete na mbere mangikwira uma ni megukwira kindu kiu ndagoirwo ni bengi mundu ucio ndagoirwo ni bengi ngionjorithia ngimacokeria biashara yo ndaigirwo ni bengi utire mundu ungitonga ataiko ni undu ekire muru kana agikigaya thiini wa family agikiheo kindu uguo niki kingituma ugakorwo wina kindu substantial na mushara ono ngiheo mushara wa milioni 1 no uhote gukomberwo mbia cia gwaka nyumba ya milioni 20 ungihota tondu wagirwo committee say 30% 40% of your salary koguo no ungirengagwo 50 o mweri ukiheo utoro waku wothe god it is not possible koguo gukomba is very key andu aria moi bata gukomba ni moi thie ukombe wike uria utangihota gwika utari na mbia ucoke umenye uria mbia icio ciririhagwo no urore kindu gitagwo risk ndukana kombe utari na risk wakeri wiyurie ni mbia cigana cirathie kindu-ini kiria ndiragura no ukombe milioni 1 uge urenda kuiga nduka no milioni 1 ri ngiri 100 ri riguthie kwi rent ya nyumba ngiri 200 ri ya gwaka shelf na gwika maundu mangi ngiri 200 ri ringi ya kuhakarangi gwika maundu mangi external andu rariha marua na imwe wathie muci wa bagura kagombe no ni nduka uraigaga na wariha bithi tondu rai na mbia mbia iria cikarehwo ni nduka ri ugekira 400 thiini wa milioni kana 500 ni stock ni stock koguo nduka iyo ri ungimire ri hageroni rwa milioni 1 ri ni kana gakuithitio murigo wa mundu mugima ni kuhuma tondu milioni 1 agirwo guthie kwi wira direct ti horo wigi shelf ti horo wigi tondu iyo ri iyo ndika shelf ndigakuhe mbia stock niyo gakuhe mbia urenda stock ya 500 irihe thiri wa milioni 1 oko ni ngukurithagia oe milioni 5 wake kiugo na milioni 3 ucoke wandike andu a wira wiki atia ucoke uhuthire milioni 1 kuiga nguku cihe thiri wa milioni 5 ndukahota no nginya menye niki kirathie capital iri rathie wira-ini na iri ngi fixed asset tondu cio official no ngicoka cimomore ono ciende itingicokia mbia iria wagurite koguo andu aingi hau ni meka mistake ati ureka wira wa salon no mbia nyingi cirathie kwi rent na ukerwo urihe mieri 6 up front
ucoke urihe goodwill koguo mbia iria ugatwara harĩa rĩ ugatigwo na 100 kana wanona ũngĩ nĩ thimũ endagia no mbia iria arĩhire goodwill mbia iria arĩhire mbere ya kwanjĩrĩria wĩra rent cikamũhũmia wakora igĩte tũthimũ tũtatũ thĩinĩ wa makotoni ena nyũmba nene ina shelf ina mũndũ wa kwendia ina maũndũ mothe na ina mũcara no kĩrĩa gĩ thĩinĩ kĩrendio mũcara na rent na kĩrĩa kĩ stock ĩyo rĩ tũthimũ tũu 5 10 tũtingĩrĩha rent ya 100 kana 50 ga store kau kũu no nginya wĩke mathabu wĩna mbia cia kwamba gwĩka rent citarĩ thĩinĩ wa rũni rũrĩa ũracokia tondũ kaingĩ mũndũ ndanjĩirie biacara na ndĩnacoka no ũngĩanjĩria biacara ũtware indo icio stock-inĩ the worst case scenario ona ũhinge wĩra ũcio stock ĩyo no ũmĩ-convert into money icokia at least mbia ciaku iria cia ũkĩrĩa kana ũkĩenderia mũndũ nduke ũndũ ũkĩmwenderia stock ĩrĩa thĩinĩ no angĩkorwo ciathire shelf-inĩ na maũndũ maingĩ mangĩ warĩhire na ingĩ ũkĩruta circus tondũ andũ mauga reke tũgacirathime iria ingĩ ũgĩtwara kũrĩa watwarire mbia iria ciathiĩ wĩra-inĩ nĩ cianyiha mũno nĩ ũgakorwo na mũrigo mũnene thĩinĩ wa kũrĩha thirĩ ũcio koguo the decisions that you make na tarĩu ũragweta hangari ũkaigua andũ mainaina ũcio nĩguo ũma ũrĩa wĩho wambe ũyũrie atĩrĩrĩ if you talk of a car or a vehicle nĩrĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩonie ngari ona mĩaka-inĩ ona wĩra-inĩ gũtirĩ mũndũ rũme ũtarĩ kĩroto gĩa kwenda gũtwarithia ngari na ona ũrĩa mũrwaru gũtirĩ ona guka ũrĩa mũkũrũ mũndũrũme wĩna ũndũrũme ũtendete ngari na nĩkĩo ithako rĩa mbere rĩa kĩhĩĩ rĩa mũbara na gakari koguo ndingĩrũgama hanjĩre andũ ngari ti njega tondũ ona ni dream yakwa yarĩ ya kũgũra ngari no rĩrĩ nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo kĩgũra ngari no wanjĩrĩrie na asset ira appreciate hĩndĩ yakinyĩra ĩrĩa njega nĩ ũkagũra ngari ĩrĩa ũrenda mũndũ ũcio arauga atĩ ndangĩkuithia V8 yake Uber rĩ by the time ũratwarithia V8 rĩ na ndũrĩ kĩrathi kĩu gĩa Uber wĩ level ĩngĩ nyingĩ ciamani nĩ producer wako ũrarĩria nawe ũngĩkinya level ĩyo rĩ tarĩu rĩ mũndũ ũratwarithia V8 ndoragia kana nĩ nyuaga atĩ ngari ĩyo nĩ nyuaga thĩna wake ndũrĩ rĩu level ĩngĩ ti ya kũnyua ti ũhoro wĩgiĩ maguta ti thĩna rĩu no mũndũ ũrĩa ũranjĩrĩria ngari nĩ tuge wagũraga kari ka mbere na kwĩthegea rĩ ũragia engine yayo rĩ nĩ kanyuaga mũno nĩ gĩakaga atĩa spare part nĩ cionekaga tondũ wĩ level ya hau ya maisha no nake ũyũ wĩ Range Rover-inĩ nĩ ehereire ngari yathũka rĩ thiĩ kadiagonizwo ĩgatwarwo kwa CNC akoya ĩyo ĩngĩ ona yanina mweri kũu ĩkĩimporterwo ũcio ndaĩ level ĩyo koguo ngari to ngari no ũratwarithia ngari koguo nĩ mũndũ atigĩrĩre maũndũ maya mamwe nĩ mũndũ nĩ akorwo akĩkinyanĩria ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire kĩmĩaka kĩũtonga kĩmeciria maũndũ mothe nĩgetha akorwo akĩgwatĩra ona okorwo nĩ ngari na maũndũ maya mothe icio nĩ rĩrĩ ũngĩanjĩrĩria maũndũ macio mothe nĩ ũgakinyĩrĩra no ũngĩanjĩrĩria on the wrong foot ũkwanjĩrĩria mathirĩ niĩ ndĩrakwĩra from experience na njĩra nguhĩ ndĩro mathaa nĩ marathiĩ mathirĩ from experience yonanĩtie atĩrĩrĩ ũngĩanjĩrĩria wrongly ũkombe ũhũthĩre mbia cia mbere ũru ũgwĩkora ũgĩka kĩndũ gĩtagwo top up ũgathiĩ ũkongerera ũkenderio thirĩ ũcio ũrendeirio na interest ĩngĩ thutha ũcio nyingĩ ũgekora ũgĩ-top up no ũtũre kuma hĩndĩ ya wandĩkirwo nginya hĩndĩ ũkaritaya ũtũrathire no gũtirĩ thirĩ ũrĩkagia tondũ ũgĩkinya handũ heo ũkoya wa sako ũkoya rwa bengi ũkoya rwa ngumbato ũgakomba neighbor koguo thirĩ rĩ nĩ wagĩrĩirwo gwĩciria mũno seriously na gĩthomo kĩrĩa ingĩra mũndũ especially mũndũ mwĩthĩ ndũkaingĩre thirĩ-inĩ ũtarĩ na gĩthomo ona ndĩrenda ũmũrore hau na kiugo kĩa mũico ũmwarithie kiugo kĩa mũico ndĩmwĩre ũgĩkorwo ra invest milioni 1 hũthĩra 10,000 gwĩka research ya ũrĩa ũkũhũthĩra milioni 1 agĩkora tondũ tuĩka feasibility study angĩkorwo ũragũra kĩndũ o gĩothe ũragũra amba ũthome gĩthomo kĩa biacara ĩyo ona ũngĩhũthĩra 10,000 gũthoma kana 100,000 na ũreka ũndũ wa milioni 10
ni enough gukira gwika undu toy to ni urekagwo ni mundu uri ungi kana ukombage mbia to cie muhuko gutire mundu uragia mbia uri kuhuthira ona muguruki angeneo mbia ni amenyaga uri ihuthagirwo koguo kuhuthira ti icio urahuthira atia huthira mbia cia kuwega. Haya sasa mwirori wa Kameme TV gwihoka no akigwa maundu macio cia mano ndira tucokerie muthenya ungi twari horo igikuramata na gwetha na ningi hari mundu ari na gutungata macio ni maria mwirori wa Kameme TV gikwira ni turetha muthenya ungi tukorwo tugikarira macio kwa umuthi gwihoka no wamenya thire mwega thire muru na uria wagikorwo ukihuthira mbeca ciaku geto njugu na ng'ang'a ona rucio no muthenya tucemanie rio Ngai akugitire.